Aikari ya maugite no hathara maratara thutha wa mahiũ mao kwanjia gũkua kumana na mũrimũ ũyũ ũrĩa marekwĩra nĩ wa kũgũrũka kwa nyamũ irũmĩtwo nĩ ngui ndwaru. Ng'ombe yangu ilikuwa nakamua lita 8. Ng'ombe ya zaidi ya 120,000 imeenda. Na kama ingekuja wakati yenye ilikuwa kwa style hiyo ng'ombe ingekufa. Kwenye hili kijiji tuko na watoto, tuko na wamama, kila mmoja wameanza kuovia kwa maana hiyo ugonjwa ikifika kwa familia inaleta madhara kubwa sana. Maugite ona thengia wao gũkorwo mamenyithĩtie wabici ya CEC wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nakuru hamwe na atongoria angĩ a mwena ũcio gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩtacũkĩtio magĩtarĩria guoya ũrĩa marĩ naguo. Kama ni watu wa kusaidia, hata kama waziri anatusaidia nini na amepewa jukumu afanye kazi. Kama angechukua hatua mapema hizi vitu tungekuwa na sasa tuko na hasara kwa hii kijiji kabisa. Kila mtu anastuka. Hakuna mtu anakula kitu kwa mtu kwa nyumba ya mwingine. Juu hiyo kitu imeenea kijiji mzima. Mbwa tumeomba mbwa 8 sasa kwa hii kijiji. Na zingine zimefungwa mpaka zinakufa. Na kuona ihinda-inĩ rĩrĩ ciana nĩ cihingĩte thukuru marĩ na wagagu mũnene kuona mũrimũ ũyũ waya gũtherema ona kũrĩ andũ. Watoto tena tunahofia wale wanatoka shule labda wakutane na mbwa kwa barabarani, haume watoto. Hiyo kitu sasa ndio tunataka serikali atusaidie. Sasa tunahofia watoto wako nyumbani, tunasikia hii kitu inakuja na maji, inakuja na nini, lakini tunaomba serikali ya Susan itusaidie vile iwezavyo. Gũkĩrĩ ũguo moretie thirikari ya kaunti ya Nakuru gũtacũkia makinya ma narua kũhe njanjo mahiũ mwena ũcio hamwe na ũrigiti kũrĩ andũ arĩa marakoretwo makĩnyua iria rĩa ng'ombe imwe iria cirĩkĩtie kũragwo nĩ mũrimũ ũyũ. Tunataka watusaidie hata madaktari kama kutakuwa na uwezekano waingie nyumba kwa nyumba ili waone kama hiyo ugonjwa imeathiri kila familia. Ndio maana hiyo ugonjwa ianze kupungua kwenye eneo hili. Kĩeha kĩnene kĩa aikari a itũra rĩrĩ nĩ mũrimũ ũyũ gũtherema makĩenda makinya ma narua gũtacũkio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Silbonic gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.